hizo sianyu. Nyinyi vijana nani wachani hiyo maneno. Wachani wewe tokeni hapo. Wacha hiyo maneno. Nani hiyo maneno muachane na nini? Wacha fujo. Aya, tuendelee. Tovie na bere. Aya, sasa na vijana watulie huko, muacha mambo mengi. Toiguithanie. Nimwe wa matagia koroga na muvango wa thiwa na mbere wa gesha. Nimwe yoguo. Ndoigire gesha no twarikia kurehe muheshimiwa mwarehire gwitwo Ngaruia. Tondu Ngaruia okire atoe maundu mote tino thiwa na mbere. Ngiuga uria mwarehe niwe ngunyita guoko. Tuhe mwandu itu. Ngimunyita guoko, ngimwira ndakunyita guoko nawe urumirire njira ria yagiriire. Na ona muona maundu matathiete maingi uria kwagiriire, na hihi angikorwo Ngaruia ndakinyitie maundu maria murenda, wira ucio uria ndimwathiire ninguhakikisha ni arikia tutanakinya December. Ni undu mwega. Kundu guku turarikanire twina maundu ma gwika thiini wa gesha. Wa mbere gesha noguo mwirwo haha na twambiririe na kavuku. Bishano ya kavuko haha ti bisha njega kana tugo andu aitu no nginyagia tuthondeke bisha ya kavuko yagire haha kioski ciothe cigitwo haha cia mathirevu ndenda njoke hau tubange na anake na atumia na iritu aria mena kioski icio murore uria ndutite kuria Gatundu uria ndutite Gikuyu uria ndirarutire haria kwambira na kuria Kinjavi ndimuthondekere modern stalls njega hau emwe makiria maigana rimwe cinyitanite kuma mwisho nginya mwisho uria ungi nigetha na kiothe na iritu aria marutaga wira haha na atumia kana muthuri wina kawira gake handu ha gukoragwo ati woka kwendi indo ciaku no inukire ukuite kire ukire nakio ndimuthondekere wega hau modern kiosk njoke ndimunengere mwambiriria wira tukaria mwarikia wira tuha mwandu itu tondu ucio uguo niguo njikaga mundu wiraga guthie haria hambira ni mukuona ura ndirathondekire stage ya kwambira riu ni stage njega andu makiuma magithie na ikuru maria bagutonya hau hambira magacoka makaima magathie na mbere na thabari na ni thondekete nduka nyingi njega modern stall cia kiriu uguo niguo tugwika haha kavuko nigetha kavuko hagire githio ti undu mwega wa keri ni njui matawa maya murona turekira ma solar ti maiganu matawa mau tondu ni tuthiete tugikiraga no uria mubango wakwa ndina matawa mangi mau ndaigua Ngaruia riga terenda matawa 30 na ndina matawa makiria maigana ria 80 na matandatu magwikira guku thiini wa gesha na koguo tugikinyia December gukorwo njikirite matawa mau mothe guku tutigukorwo twina nduma ringi ni undu mwega andu aitu wona twarikia gwikira matawa mau thiini wa mathukuru maitu maria twina guku gesha nderire Ngaruia ndehere list ya mathukuru ma primary thiini wa gesha ngiuga gutire thukuru itaraka thukuru mweru uria murona njikite kundu kuria kungi gesha tukoragwo twina mathukuru ma primary 8 gutire cukuru oro no mwe itakite thukuru wa ciana thiini wa gesha eno kaunti ya Kiambu yothe tukoragwo twina mathukuru ma primary mathukuru 550 miaka 3 Kimani wa Matangi arakire thukuru omwe 512 na ciana cia thiini cigithoma mwana uria ukaga thiini wa cukuru ucio gutire mwana utariaga itumbi o muthenya gutire mwana utanyuaga gikombe gya ucuru gutire mwana hau utarinyuaga bagiti ya iria aramithi gutire mwana utagoreirwo mabuku ni Kimani wa Matangi me thiini wa mathukuru mau mothe na ciana citu ni murona riu ni iranjia kwenda githoma ni gakenio ni githomo githio ti undu mwega andu aitu riu koguo nani uria ndiroigire wona twarikia wira ucio turacoka riu ningi twambambatire na haha tuthikaniriria andu aitu the mutiraigua na Kiama maranegena haha ndiroigire thiini wa county no matura maya twambiriirie nginya na gesha na kuria mwena wa Nyathuna aria maimite Nyathuna tondu ndona muthio haha tungi ndiramenya twa Nyathuna mundu umite haria ni aramenya uria wira uria ndirarutire kuria thiini wa thukuru witagwo Kirangari uria uraturaga wi polytechnic ndirathondekire turekira kiharo kiega kia mugeka turekira workshop ngari cia driving ni cio ndirarehe na kuria andu merutaga mawira kinya ma airetu mawira ma moko ndirenda nakuo guku gesha tondu guku he handu tuonete mugunda na ni twagera ho ndimuthondekele polytechnic
anake aya mundu uria utanahituka guthie university agathie haria kuruta wira wa moko nigetha agakorwo na undu areka handu ha guikaraga haria magoka kuherwo njohi haria kana tigwo andu aitu tucoke twarikia kubanga uguo airetu na muiretu wina taranda yake ya kuruta wira wa guthie kuruga kana uria muthia mugathondeka andu kuria hindi andu moka kuria masaji kana tiguo makerutira handu hariku wona meruta riu uria uthire university no ri utanathie gutire mundu tangicariria mutu githe ti undu mwega andu aitu na nikio ndatiga ndatangatha haria na wira ucio nitukuruta no rike turikanire guku ni ndiraheanire miberethi ya mai kilomita 17 na kiria tugwika wona yarikia gwikirwo hangikorwo he handu hangi hatari mai ninguneana miberethi itigarite ngece no gutire mundu ritahaga mai na mugongo twa mwandu aitu tareke ndimuria andu ngece tareke ndimurie kiuria tondu andu aingi matiramenya marecire Kimani wa Matangi ni gutukanirwo atukanirwo ati nikio muraigwa ite gutangatha horo wa ciama na tugutukanirwo ndukanirwo twi hamwe andu aitu aca ndire mutukanire maciria makwa na hakiri ici cikoragwo cienjangararu tari wa muthenya twi hamwe andu aitu ni mubango nikio nyambite gukira gutire mundu tathiaga kuringana na mibango iria bangite na tugaga huthu niyo iwi kana tigwo andu aitu mathina ma mundu wa Kiambu timo mathina ma mundu wa kuria mwena wa ruguru kana tigwo andu aitu gavana wa Kiambu ndangiegerekania na gavana wa na kuria ruguru kana aria na kuria Kianda tondu gavana wa Kiambu akoragwo akuite andu ake aingi makiria ma milioni 3 andu agwakwa guku ni ahangi othe kana tigwo andu aitu guku turi arimi anyinyi kuri turi andu a ng'ombe mwe kana igiri guku turi andu a nguku iga cia kuona ungiiga nyingi no igiri igana rimwe guku turi arimi akurimaga kuota hau ugacoka ukendagia ugitwaraga marigiti tutingeiganania na andu mena migunda ya eka 200 manahanda mbembe kimera kimwe agekira milioni 10 muhuko twa mwandu aitu nikio ndireri ni magavana maria mangi na andu aria angi marugamaga ona mwana wa Matangi akirite ndina mubango ndokire kumuhoya wira nguite kabuku getagwo manifesto ngemwira uyu niguo wira uria nguruta mungigathura ona mutiathurite hindi iyo na mwarikia guthura wira thiete ngihiukagia riu nginya uyu twagweterwo haha ni Ngaruya wa mathibitari ucio ndi urutite andu a bibilioni mundu haha wa bibilioni ni aronio ndirekire bibilioni na mieri 12 bibilioni thibitari wa level 5 itanda 210 ni muriku wena macini ciothe ni guka ciroka mbica turahura kou mundu wa dialysis turihuraga kou mundu wa guthinjwo turithinjagira kou na tucoke turehe nginya macini cia cancer kuria bibi na twarikia gwikira matawa mau thiini wa mathukuru maitu maria twina muguku Ngeca nderire Ngaruya ndehere list ya mathukuru ma primary thiini wa Ngeca ngiuga gutire thukuru itaraka thukuru mweru uria murona njikite kundu kuria kungi Ngeca tukoragwo twina mathukuru ma primary 8 gutire cukuru orono mwe itakite thukuru wa ciana thiini wa Ngeca ino kaunti ya Kiambu yothe tukoragwo twina mathukuru ma primary mathukuru 550 miaka 3 Kimani wa Matangi arakire thukuru omwe 512 na ciana cia thiini cigithoma mwana uria ukaga thiini wa cukuru ucio gutire mwana utariaga itumbi o muthenya gutire mwana utanyuaga gikombe gia ucuru gutire mwana hau utarinyuaga bagiti ya iria aramithi gutire mwana utagoreirwo mabuku ni Kimani wa Matangi me thiini wa mathukuru mau mothe na ciana citu ni murona riu ni iranjia kwenda githoma ni gakenio ni githomo githe ti undu mwega andu aitu riu kwoguo nani uria ndiroigire wona twarikia wira ucio turacoka riu ningi twambambatire na haha tuthikaniriria andu aitu the mutiraigua na Kiama maranegena haha ndiroigire thiini wa kaunti ino matura maya twambiriirie nginya na Ngeca na kuria mwena wa Nyathuna aria maimite Nyathuna tondu ndona muthio haha tungi ndiramenya twa Nyathuna mundu umite haria ni aramenya uria wira uria ndirarutire kuria thiini wa thukuru witagwo Kirangari uria uraturaga wi polytechnic ndirathondekire turekira kiharo kiega kia mugeka turekira workshop ngari cia driving ni cio ndirarehe na kuria andu merutaga mawira kinya ma airetu mawira ma moko ndirenda nakuo guku Ngeca tondu guku he handu tuonete mugunda na nitwagera ho ndimuthondekele polytechnic anake aya mundu uria utanahituka guthie university agathie haria kuruta wira wa moko
nigetha gakorwo na undu areka handu ha guikaraga haria magoka kuherwo njohi haria kana tiguo andu aitu tucoke twarikia kubanga uguo airetu na muiretu wina taranda yake ya kwiruta wira wa guthie kuruga kana uria muthia mugathondeka andu kuria hindi andu moka kuria masaji kana tiguo makerutira handu hariku wona meruta riu uria uthire university no ria utanathie gutire mundu tangicariria mutu githe ti undu mwega andu aitu na nikio ndatiga ndatangatha haria na wira ucio nitukuruta no rike turikanire guku ni ndiraheanire miberethi ya mai kilomita 17 na kiria tugwika wona yarikia gwikirwo hangikorwo he handu hangi hatari mai ninguneana miberethi itigarite ngece no gutire mundu ritahaga mai na mugongo twa mwandu aitu tareke ndimuri andu a Ngeca tareke ndimuri kiuria tondu andu aingi matiramenya marecire Kimani Wamatangi ni gutukanirwo atukanirwo ati nikio muraigwa ite gutangatha horo wa ciama na tugutukanirwo ndukanirwo twa mwandu aitu aca ndire mutukanire maciria makwa na hakiri ici cikoragwo cienjangararu tari wa muthenya twa mwandu aitu ni mubango nikio nyambite gukira gutire mundu tathiaga kuringana na mibango iria bangite na tugaga huthu niyo iwi kana tigwa andu aitu mathina ma mundu wa Kiambu timo mathina ma mundu wa kuria mwena wa ruguru kana tigwa andu aitu gavana wa Kiambu ndangegerekania na gavana wa na kuria ruguru kana aria na kuria Kianda tondu gavana wa Kiambu akoragwo akuite andu ake aingi makiria ma milioni 3 andu agwakwa guku ni ahangi othe kana tigwa andu aitu guku turi arimi anyinyi kuri turi andu a ng'ombe imwe kana igiri guku turi andu a nguku iga cia kuona ungiiga nyingi no igiri igana rimwe guku turi arimi akurimaga kuota hau ugacoka ukendagia ugitwaraga marigiti tutingiiganania na andu mena migunda eka 200 marahanda mbembe kimera kimwe agekira milioni 10 muhuko twa mwandu aitu nikio ndireri ni magavana maria mangi na andu aria angi marugamaga ona mwana wa Matangi akirite ndina mubango ndokire kumuhoya wira nguite kabuku getagwo manifesto ngemwira uyu niguo wira uria nguruta mungigathura ona mutiathurite hindi iyo na mwarikia guthura wira thiete ngihiukagia riu nginya uyu twagweterwo haha ni Ngaruya wa mathibitari ucio ndi urutite andu a bibilioni mundu haha wa bibilioni ni aronio ndirekire bibilioni na mieri 12 bibilioni thibitari wa level 5 itanda 210 ni muriku wena macini ciothe ni guka ciroka mbica turahura kou mundu wa dialysis turihuraga kou mundu wa guthinjwo turithinjagira kou na tucoke turehe nginya macini cia cancer kuria bibilioni wira ucio ni mwega ndeti mwega eni wa baba ta hau rukuma ni ndirathondekire thibitari uyu tigarite haha wa tigoni nayo ndina mubango wa tigoni guthondeka block emwe ya level 4 nigetha yagire ndiotue thibitari naguo wina maundu maria mothe murenda na njira iria yagirire githe ti undu mwega andu aitu eni ucio niguo wira uria Wamatangi araruta na koguo thaa ici muona ngirite njetereire nginya mweri wa 11 wa 12 niguo Kimani Wamatangi agatangatha kuria arathie tuhe mwandu aitu no tuiguithanie no twambe tuiguithanie ni turaiguithania Kimani Wamatangi ona inyue ni tuhianaine na undu umwe ithuothe ni tui kuria tutangigacoka kana tigwo andu aitu kuria tutagacoka kou ni tui kuria twarumiirwo kara kana tiguo kuria tweheanire indo citu tugicoka tugikirio nja wa thutha kana tiguo andu aitu kou twigire tutigacoka ringi riu wona twakinyie haria kabere tukurikanira na inyue na ona nie ndekene mundu mugene njue kuria turathie na andu aitu kana tigwo andu aitu turikanira njira ni iriku no mwambe mureke ndamurikiria maundu mau tondu nie ndiui kuhenania tuhe mwandu a Kiambu nie maheni ndiui nie njui kwiranira undu no kahingia na ndiroigire handu hanyambe kwihangira ati nigetha nyonekane ndi kiama-ini njiragwo ni agathurwo reke nyambe ndigwo thutha nyambe ndimurikirie wira tondu ingikamwira uguo niguo ndamwirire ni ngwika na muone nima ndio njona inyu mutinginyunuhwa kana tigwo andu aitu wa muthia andu a Ngeca ndemoria atiriri mukihoya rucini mukihoera ri ni muriririkanaga Kimani Wamatangi ona nie mukahoera ni mukionaga uria ndikinyamaragio ni andu yama ngiraga uguo rucini twina nyina wa mburi haria rira njigirira gatuvia metha-ini ngaigua inegene nja kuku
ngithie gucothereria guo ngona mbirarũ kũrĩa nja ta 100 atĩ magĩra mũndũ ũyũ. Warora kũrĩa nja makari na marori na njũgũma na mĩcinga atĩ magĩra mũndũ ũyũ. Makaharũrũkia nginya Nairobi, nĩ ndatwarwo Nairobi kuku makakĩrwo mũtikĩmũrehe tũmũmũthitange, makaga tũtirĩ na cira ke twambe tũmũcokie nĩ tũrĩrehe rĩngĩ. Andũ acio mageretie kinya muoyo wakwa kũwoya, marokire mũciĩ gwakwa haha Wangige mũciĩ. Ngiuma kanitha thaa 9 ũtonya ũguo mũciĩ gũcuka ngari, mũndũ ehithĩte gĩthaku-inĩ kĩhau hakwa, rithathi akĩnjikĩria rithathi nake Ngai akĩmĩtwara igũrũ. Yathiĩ igũrũ ĩgĩthiĩ kĩhũra kwene na ndĩoragire mũndũ. Na ndĩramera makorwo mena wĩira ũyũ atĩ Kĩmani wa Matangi ndakoragwo nĩ rithathi. Aca, Kĩmani wa Matangi akarũndwo nĩ ũkũrũ, wĩra wake wĩ mũthiru, kana tiguo andũ aitũ. Maroka kũrĩa marahũra biacara ciakwa ciothe, marathũkia biacara kũrĩa Nairobi kũrĩa ndambĩrĩirie. Na inyuĩ nĩ mũiguaga ngĩruta wĩra niĩ ndĩtuaga. Ndambĩrĩirie wĩra wa moko wa gũthambia ngari ũguo na moko maya makwa. Thutha wa gũthambia ngari ngĩruta wĩra wa mwako wa gũthiĩ mĩjengo-inĩ, ngĩruta gwaka ngĩaka. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩruta ningĩ kwendagia tũkari twene, mũndũ akahe commission 5,000 ngĩakĩra kabiacara gakwa. Kau nĩko marangorire ũtukũ, thigari ta 1,200 na marori othe marũgamĩrĩirwo mahũranagĩre ova atĩ moka gũtheria biacara ya Kĩmani wa Matangi. Magĩtheria yothe, magĩũka na marori, magĩkua, magĩita indo ciakwa ciothe kĩbĩra. Ngĩmera na inyuĩ he kaũndũ mũtoĩ, ũguo nĩ mwekana nĩ mwahingia. No maũndũ merĩ, wa mbere, hinya ũcio wothe mwahũthĩra gũkũ nĩ kũrĩ wĩ igũrũ hinya kũmũkĩra, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ kũrĩ ũtainanagio nĩ hinya ũrĩkũ? Wa kerĩ, ngĩmera ningĩ ũndũ ũngĩ mwariganĩrwo atĩ indo icio ciacarirwo nĩ moko marĩkũ, na no ngũcaria ingĩ, na wathiĩ ũrĩhagĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Ũrĩhagĩrwo kũ? Ngĩmera mũkandĩhĩra gũkũ mũthenya ũyũ. Na tondũ tũrorete gĩthurano ndĩmwĩre andũ a Ngeca na maũndũ marĩa mothe njĩkĩtwo.